Nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtamburuko-inĩ witũ wa Mohoro. Ngatho nĩwe gũkorwo wĩthurĩire ceceni ya Kameme TV rĩkũhĩa itirĩ tene tũkũihũrĩre marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ, na nĩ mwĩhoko witũ wĩgũtindia thayũ na hwaĩ-inĩ waku nĩ mũhoreru. Ngakũnyita ũgeni ũmũthĩ ũyũ arĩ kerĩ mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki nĩ 2 mweri-inĩ wa Mwania Thenge. Reke tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Matemo ma mutamburuko wa mohoro. What is good for the goose is good for the gander. County governors are treated in a lesser manner than members of parliament and members of the National Assembly. Kanjũ ya magavana gũtetia mũtaratara wa watho wa kũhagũra magavana kuma wabici-inĩ makiuga nĩ ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ mũno gũkĩringithanio na mĩtaratara ya kũhagũra atongoria angĩ athure kuma iturwa-inĩ ciao. Mwena wa thirikari mĩario-inĩ ya ũiguano kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa ngwatanĩro ya Azimio ya kwenda kũgĩa na watho wa ũrĩa ũrĩhotithagia kũhingũrwo kwa mĩtambo ya ithurano ona gĩthurano kĩnene gĩatirihwo. Tukirĩrĩrie thikũ nini. Andũ aya matuhinyĩrĩirie mĩaka 30. Kaĩ tũngĩhinyĩrĩrĩka mĩeri 3 tũngĩkua? Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kwĩrĩra arĩmi atĩ thirikari nĩ iretha thoko ya kahũa kao mabũrũri-inĩ ma nanja nĩguo gũkũra arĩmi a kahũa moko-inĩ ma mamburoka. Na Ministry ya mĩgũnda kũrugũria ũthũrĩmi wa register cia mĩgũnda guothe bũrũri-inĩ na kwanĩrĩra gũthamĩria motungata mayo mothe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo kũhũrana na ungumania. Gĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twĩna Wangũi wa Mwangi mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Kanjũ ya magavana nĩtetetie mũtaratara wa watho wa kũhagũra magavana kuma wabici-inĩ makiuga nĩ ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ mũno gũkĩringithanio na mĩtaratara ya kũhagũra atongoria angĩ athure kuma itura-inĩ ciao. Akĩaria thutha wa gũthurwo ikereka rĩa kerĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ augĩte nĩ mekwendekithia mogarũrũku watho-inĩ ũyũ nĩguo kũrehe ũigananu wa watho itura-inĩ ciothe cia andũ arĩa mathurĩtwo. Mwandĩki witũ Mohoro wa Gunya no ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Thikũ ĩmwe thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kwanĩrĩra gwĩthamba gavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza na kũmũtiga hatĩka-inĩ ya kũhagũrwo nĩ MCAs a mbunge ya kaunti ĩyo. Kanjũ ya magavana bũrũri-inĩ nĩ yumĩrĩtie gũtetia mawatho na mĩtaratara ya kũmahagũra kuma wabici-inĩ. Warora mbunge kũrutwo no mwaka mũndũ akorwo nĩ arongania signature cia andũ arĩa mara registered voters arĩa meyandĩkithĩtie gũthurano kana andũ arĩa mathuranire 30%. No woka mwena wa governors gũtirĩ ũndũ ta ũcio, no county assembly ĩkoragwo ĩramaruta. Kwoguo nĩ tũrenda watho ũringithanio o ũrĩa mareka members of parliament meke guo governors nĩguo tũthiĩ ta andũ a bũrũri ũmwe. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Anne Waigũrũ ahinyĩrĩirie mũbango wao wa kwendekithia mũgarũrũku watho-inĩ wa kũmahagũra kuma wabici-inĩ rĩrĩa megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũngania mawoni ma mũingĩ maũndũ-inĩ matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra ona magavana nĩ magitĩrĩtwo nĩ watho ta atongoria arĩa angĩ.
nĩ tũgũkorwo tũkĩheana proposal itũ kũrĩa kwĩ committee ya bipartisan nĩ ũndũ warora watho wa kũruta ta mũbunge ũringithanie na watho wa kũruta gavana, ũkona wa kũruta gavana nĩ arutwo raithi mũno, no wa bunge ũkona wĩna ũritũ. Ta rĩu bunge ndangĩrutwo wĩra-inĩ atarĩkĩtie mĩaka 2 kuma athurwo, no gavana ona ũngĩenda kũmũruta mweri wa mbere no wambĩrĩrie process. Mateta maya ma COG mokĩte o rĩrĩ magavana erĩ mang'etheirwo nĩ mĩtaratara ya watho ya kũmahagũra kuma wabici-inĩ. Arĩo Kawira Mwangaza wa kaunti ya Meru na mũrunawe wa Nyamira Amos Nyaribo kumana na ndũgamano gatagatĩ kao na MCAs. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũmũthĩ, gavana wa kaunti ya Kirinyaga no igũrũ athurirwo gũtungata itĩna rĩa kerĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana. Rĩrĩ gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi gũthiĩ na mbere gũtungata ta mũnini wake. Twĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta mĩena yothe, kana nĩ biacara, kana nĩ agriculture ũrĩmi, kana nĩ ũgima wa mwĩrĩ, kana nĩ ũhoro wa maĩ, wĩra wĩkuo. Igũrũ rĩa maya magavana nĩ meteteire kumana na riboti ya ica ikuhĩ ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩrĩa yonanirie kaunti ikoretwo ikĩhũthĩra kĩgĩna kĩnene gĩacio kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na rĩendekithia rĩa watho makiuga ũyũ nĩ thĩna makorire makaunti-inĩ na no ũtuithanirio na kwaranĩria. Andũ aya warora watho wa Kenya o mwaka nĩ gũkoragwo na increment ĩrĩa maheagwo mũcara-inĩ, na increment ĩyo ta ona ya mwaka ũyũ nĩ nene gũkĩra mbeca iria tuongereirwo ta county governments warora county by county. Kwoguo ũngĩrora ũhoro wa percentage nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũkĩongagĩrĩra mũcara per annual increase, nĩ ũkuona percentage ĩyo rĩmwe nĩ gũkora county iria ikuhĩtũkia the 30% ĩrĩa PFM Act kana watho wa mbeca ũngĩenda tũkorwo tũgĩkate tukiriha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Ũrĩa warĩ mũnene wa watho Amos Wako nĩ endekithĩtie watho wa gũtigagĩrĩra mĩtambo ya IEBC nĩ yahingũrwo thutha wa gũtirihwo gwa gĩthurano kĩa president nĩguo kũnina nganja ciothe cia nũ wahotana. Oho Wako ningĩ no endekithĩtie gũcenjio kwa mũtaratara wa kwamũra makamishna a IEBC na kũrĩa ũrĩ ũtwarithagio nĩ ataaramu matarĩ na mĩri ya kĩũteti, na torĩa mwandĩki witũ Mohoro wa Ndung'u aratarĩria cikaro cia gũthikĩrĩria mũingĩ na ikundi tiganĩte igatirihwo muthenya wa rũciũ. Ĩndĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩreganĩte na riboti cia atĩ nĩ mathukĩirwo kĩmanjĩka kĩa mamirioni ma mbeca. Ndereti ya gũthathaũrania IEBC ya ihinda rĩrĩ no ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria kuma kũrĩ ikundi itiganĩte iria irekinyia mbere ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano, nyingĩ ciacio igĩthiĩ na mbere na kuonania kwaga mwĩhoko na IEBC. Ũrĩa warĩ mũnene wa watho na seneta wa Busia Amos Wako endekithĩtie ciama igĩrĩ iria nene cia kĩũteti kamũraga kamishina ũmwe o kĩama, nayo ngwatanĩro ya ciama nini ĩkamũra kamishina ũmwe. That the top 2 or 3 political parties should nominate people for appointment, direct appointment to the Electoral Commission. And the top 2 or 3 should nominate 1 commissioner each. And the rest of the political parties should jointly nominate 1. The persons to be nominated, that's a procedure. Really proper names. People of integrity, well-known reputation. No mũnene wao kanjũ ya magavana ĩrendekithia kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo gũcaria makamishina ĩrĩa kwĩthiĩ na mbere. Also notes that the process of the review of boundaries is due latest March 2024, which is the 12-year outer limit required by Article 89(2) of the Constitution. We therefore call upon the committee leaders and political actors to give a chance to the selection panel to complete the exercise. Na nĩguo gũthingatithia wĩra wa maumĩrĩra ma gĩthurano gĩtarĩ na ũcuke, Wako augĩte watho nĩ ũbatiĩ ũgathĩkwo nĩguo mĩtambo ya IEBC ĩkahingũragĩrwo mũingĩ ũkahota gũthũrima maumĩrĩra hĩndĩ ya kauga itua rĩa igoti itũgĩrwo rĩtibatiĩ gũthũrimwo kerĩ. If these doubts are not cleared, it could erode confidence in future elections. I am therefore recommending and proposing that a law should be enacted to make servers automatically
open and accessible to anyone, that as soon as the presidential elections are declared. Mwena-ini wao kaja ya magavana irendekithia IBC yongererwo kigina makiria niguo ihote kwambiriria uthurumi wa mihaka. We also call on Parliament to provide the required budgetary allocation to IBC so that there are no further delays. And further, we urge that Parliament fast tracks the enactment of the County Boundaries Bill to provide for the legal framework for the review of the same. Ideni ore ukaja ya magavana irendekithia thirikari nene irekererie motungata ma county na kigina kiria kigagirwo county gikarekagirwo ihinda riria riagiriire makiuga kwina mihinga mingi ministry-ini ya kigina. Considering what the national government is borrowing, the county government should also be given the same window of 20% to fund their budget deficits for their development projects. So in essence, it's just what we're saying is that whatever you're applying at the national level, you should also apply the same principles at the county level. Unyitaniri wa thirikari na cia matura no gwetetwo riu kaja ya magavana ikenda unyitaniri uyu gathikwo kiwatho niguo mahinya na motungata magatiga kuiganirira kwa muhiano marendekithia mutambo wa IFMIS wa county utigithurano na wa thirikari nene. Shikaro cia guthikiria ikundi cia muingi ikainikirira rucio kuria ciama cia kiuteti tanyitwo gukinya mbere ya kamiti ino na thutha ucio kamiti ino yanjirie mihango ya kwandika riboti ya muthia. Ngiribotera Kameme TV ritwarekwo ni Mohoro wa Ndung'u. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua nieranire thirikari niretha thoko ya kahua mabururi-ini ma nanja niguo gukura arimi a kahua moko-ini ma mabroka. Oho Rigathi niarutite mukana wa thirikari kufuta wira cifo aria maranyitanira na endia njohi cia ibango kana magondereire hari kuhitana na njohi ci matura-ini maria mari rungu rwao. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ateterithitie ati thirikari ndiragwagwo hari guthingatithia mogaruruku sekta-ini ya urimi na wendia wa kahua ona thengia uregani munene uri uhanditwo ni ene ithei cia kahua na mabroka a kahua. Ni mwanjira ng'ang'ana na andu ya kahua na inyuĩ mandu a muciĩ mukiriririe na ni munjũĩ na niĩ nĩ mũĩ ndingĩmũhenia. Akiaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Hĩrĩga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Rigathi augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũkũra arĩmi a kahũa kuma ũkombo-inĩ wa mabroka ma kahũa marĩa augĩte makoretwo makĩguna na baita ya kahũa na gũtiga arĩmi makĩgirĩka, rĩu akiuga thirikari nĩyo gwetha thoko ya kwendia kahũa nja wa bũrũri. Mũthũngũ ugaga the darkest hour is just before dawn. Rĩrĩa andũ kimetie ki gokirie gweka atia tuyakuye kuhotana na andu acio tutikamanengere kahua nitugucaria andu na nijaritie andu kuma China, kuma Colombia, kuma America, kuma Germany moke magure direct buruka ici cia utagatagati. Rigathi niongereire kuga sekta ya kahũa ikoretwo igwateirwo ni turia nime kwa ihinda iraya, undu uria ucungirire mabroka ya gukorwo na uge munene wendi-ini wa kahũa no wari na mwihoko mogaruruku maria mendekithitio kuramata kahũa ni megukinyanira thengia ya uregani. Riu ire kana gukirwa ikanyita andu a magatheti wiro ni waremire riu ni kuru muno kahũa gatire na aguri gutire kiega kiumaga ki Mwego ya kauga mwedio thakade kagate reke itukiriririe tiku nini andu aya matuhinyiririe miaka 30 kai tungihinyirire ka mieri 3 tungikua ai goto tukwete miaka 30 no tukwere mieri 3 tukirie kuhotana. Miario ya Gachagua yukite riri wendia wa kahũa gagaite guku bururi-ini kurumirira urugani uria uhanditwo ni ene ithei na mabroka kahũa makiregana na mogaruruku ma kuramata sekta ino. Kuringana na mogaruruku maya o mundu arirutaga wira omwe thogora-ini ya kahũa. Kwa muhiano mwene gĩthĩi ndangĩruta wĩra wa broka kana wendia wa kahũa ona kana mũgũri wa kahũa mũgarũ na hau kabere rĩrĩa mũndũ ararĩ na mawĩra makĩria ya ũmwe. Mũthĩ nyuma na mũcemanio na andũ a Barico na nĩ twanjia kuona thoko direct gũtarĩ mũndũ aroka direct akauma China agoka kwĩ mũgũri makarĩkania ici broka ici ngĩrĩkia nacio imenye ũrĩa irĩrutaga either ciĩtĩkĩre itũrĩhe igana rĩa 50 kilo kana ciĩbange.
Oho Rigathi nĩ arutĩte mũkana wa kũbuta wĩra macibũ arĩa magondereire kana maranyitanĩra na endia a njoi cia ibango na ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ mao. Rigathi kwaragia hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma Samuel Mũthũngũ Kamũhĩa, ũmwe wa aikari a itũũra rĩa Hĩrĩga. Ũrĩa tũgacira na mwathani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tũgĩthũmũre na riboti ĩyo nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra marĩa tũgĩtigarĩtie, ndũgagĩbucie. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaendeaga ndangari ndike ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia Kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bore kabisa no raruma nyati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucerana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona batero koro wikirite marinda we we ungirwo ndungĩigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tondu arakarabikaga atia ona ndui ni ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga ni atĩ ũngĩ ũtangĩka we rĩu akenda ngũteithie na kĩ nie ndioe no menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia That's nice. kawagecheza no nĩ wageria wĩ mũru na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi hizo nyuzi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. kamama Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tugagicokereria oro rĩngĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtamburuko witũ wa mohoro. Minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria nĩ orĩtie gavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza kugeria kũiguithania na kũnina ndũgamano cia ũtongoria iria ikoretwo igĩthegea kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũhota kũrutĩra mũingĩ wĩra.
kuria kwaragio hindi ya kuruguria ceceni ya wonjoria mwena wa Ruiru rwa Rale mwena wa Buuri kaunti-ini ya Meru. Atongoria kaunti-ini ino maugite ni maratanya ugaciru wa biacara thutha wa kurugurio gwa ceceni ino, oho makiranira kurutithania wira na gavana Kawira Mwangaza. Yoyote na kuingilia siasa ya Wameru. Na kiongozi wangu mkubwa wangu Rigiji mwenyewe alikuwa hapa jana huko Rale, na akasema mambo ya Meru iachwe nani? Wameru. Na mimi niko hapa kusema tu, nataka kurudia hiyo makamu wa rais alisema kwamba sisi viongozi huko juu, rais, makamu yake na mimi nimesema hata mimi mtatue shida zenu hapa wenyewe. Nimalize kuambia mama yetu, Mama Kawira, kaadi basi kidogo. Najua tulikuwa nawe bunge. Najua pia wewe upunguze vita. Punguza mimi, unajua kama mimi nilipunguza, hata wewe unaweza punguza vita. So assignment yangu ni moja. Uhesabu maadui wote, nimekupatia 1 week, you reduce them by 50%. Sio kama sio lazima umalize wote. Usikuwe na unapigana na huyu na huyu na huyu. Sasa kuna chakula ya kupikwa leo na kuna ingine mzungu anasema ya kumarinate upeke ujao. Wacha kuweka maadui yako yote pamoja. Wengine wakanya hivi na hivi. Kidogo tu wewe. Nina mwito siku ya leo kwa viongozi wote wa Meru County. It is very important for us to understand the role and the duty that God gave us. It is not to fight, it is to work to the people of Meru. It is only in Meru that we launched a feeding program. So sisi hapa Meru hatutaki siasa mingi, tunataka tukue na kupendana, we support each other, to support serikali yenye iko ndio tuweze kwenda mbali. And my humble petition before God is to bless the county of Meru so that you have peace in Jesus' name. Ministry ya migunda ni ruguritio thurimi wa register cia migunda guothe bururi-ini na guthamiria motungata mayo nenda-ini cia ukinyaniria. Akiria hindi ya kurekereria ikundi nyanya iria cigutwarithagia na mbere mihang'o ino icigo-ini itiganite cia bururi kwa ihinda ria thikũ 14 ciukite, Minister wa migunda Zack Njeru augite ni marathugunda riciria ria kunina urehi wa motungata ministry-ini iyo kuhitukira mbeca baribari niguo kuhurana na ungumania na kunina turia nime sekta-ini ya migunda. Riboti no tuhariirio ni Gitau wa Wanjiku. Thirikari kugerera ministry ya migunda ni yanereire kuhukia huthiri wa mbeca baribari ari njira ya kuhurana na ungumania ministry-ini ino. Ikinya riri anereirwo ni minister wa migunda Zack Njeru uria ugite mubango uyu ni ukinyanire county-ini ya Nairobi riu makirongoreria gukinyira county ciothe 47. There has been a lot of noise, but we can all agree that of late the Ministry and State Department of Lands and Physical Planning has been doing a lot to make sure that service delivery is done quickly, is done efficiently, and that way we make our citizens happy. We want to go cashless in all our registries. What is happening now is that at the headquarter here, we've rolled out cashless. We've been doing that for the last 3 weeks. And the Metropolitan. So if you go to Kiambu, if you go to Machakos, if you go to Kajiado, and the registries that are within the Metropolitan, we have already piloted and rolled out cashless. Ministry ino ningi nerirukite itanya ria guthamiria motungata mayo nenda-ini cia ukinyaniria ari njira ya kunina turia nime turia tukoretwo tugitongia na mbeca cia muingi. On digitization, we know this is an exercise that the government is keen on, and I want to announce that we are doing very well. We are almost through with Nairobi. We want to do that to ensure that we mitigate a lot of loss of revenue. But most importantly, we've realized that there is normally middlemen. There are many middlemen that stand between the members of the public and the registry. For a service that we offer at 500 shilling, you'll realize the members of the public are being charged close to 5,000 for that service by the middlemen in the middle between the public and the members of the public. And therefore,
members of the public will pay the actual figure, because that one you'll pay to the government. And mũbango wa gũthamiria motungata ma ministry ĩno nenda-inĩ wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2018 no gĩcoka kĩgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ, na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ ministry nĩ ĩrugũrĩtie ikundi 8 cia gũthũrima register ciothe cia mĩgũnda guothe bũrũri-inĩ. We are sure that with this exercise, and we are hoping after the 2 weeks, we are going to get good reports that will make us improve on where we have been slow, where we've not been doing things right. So the ũthũrimi wa register kũringana na minister ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 14 timu ici cikĩrĩgĩrĩrwo kũrekereria riboti ya ũrĩa sector ya mĩgũnda ĩikaire. we need to scan all the documents that we have in our registries and be available on the EDMS platform. That is the electronic platform, such that if anything was to happen like that happened in Nyando, where our registry got banned and we lost all the documents, we should be able to reconstruct immediately, because we'll be having the scanned documents. Tabarĩra ĩno yakinyanĩra minister oigĩte nĩ kũhũthĩria Akenya wĩra hĩndĩ ya gwetha motungata wabici-inĩ ciao. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda Nixon Koriri akiuga nĩ mekwandĩka aruti wĩra erũ nĩguo kũgacĩrithia wĩra wao. We got approvals from Treasury to employ another extra 100 valuers. Currently we have 53 valuers in the entire country. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Minister wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Alice Wahome nĩ arutĩire mũkana mũmbunge wa Maragwa Mary Waithĩra na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a akĩmoria matige kũmũhaka ndoro na kũgeria kũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ cia maĩ ma Murang'a. Akorwo ti ũguo meharĩrie kũng'ethanĩra na thirikari. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũhothithia mbeca cia gwaka wabici nene cia kanitha wa Gatoreki wa St. Loanga Parish mwena wa Keno mwena wa Kimorori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Wahome augĩte mĩrũrũngano na mbara cia kĩũteti itirĩ kĩguni o gĩothe ikũrehera mũingĩ wa Murang'a. Minister wa maĩ Alice Wahome nĩ arutĩte mũrũgamo wake wĩgiĩ mbara na ngucanio cia maĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Murang'a. Makĩria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Maragwa, mũingĩ ũgĩtetia gwĩkururia kũrĩka kwa demu ya Maragwa ũndũ ũmwe na ũramati wa kambuni ya maĩ ya Musasco. Nataka kuuliza mheshimiwa wa Maragwa, na ninasimama hapa kwake, tafadhali badilisha lugha, jaribu tuongeleshane, ondoa maandamano, ndio kazi tupange pamoja. Akĩhũthĩra mweke ũyũ, Alice nĩ ararutĩire mũkana mbunge Mary Waithĩra wa Maragwa na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina, akĩmenda kunĩra tũnua twa Waithĩra handũ-inĩ ha gũtinda makĩmũkĩrĩra na gũkĩrĩra thirikari kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano. Ona mona ndĩ mwena ũrĩa ndiriganĩirwo nĩ siasa. Ndukae kuona mũrũthi ũcoketie makucha wĩcirie nĩ ũratuĩkire mbũri. Hakuna pahali nimepigiwa kelele zaidi ya ile kelele nimepigiwa kutoka hapa Murang'a. Kũringana na Wahome, mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ atongoria ndĩrĩ kĩhonia ngĩrehera mũingĩ kĩgiĩ thĩna wa maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Ĩndĩ nĩ kwaranĩria na kũrutithania wĩra hamwe nĩguo kũguna mũingĩ wa kaunti ĩno. Na ndigwĩtĩkĩra kũingĩra kĩharo kĩa irumi, na nĩ ngwenda also gũtũma message kwĩ mũjumbe wa kaunti Betty, erwo kanua nĩ kaunagĩrwo kĩ ithĩgĩ, kanua nĩ kaunagĩrwo kĩ na ndigũkĩria hau. Minister Wahome araragio hĩndĩ ĩrĩa arekinyĩtie igongona rĩa kũhothithia mbeca cia gwaka wabici nene cia kanitha wa Gatoreki wa St. Loanga Parish mwena wa Kimorori gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Maragwa. Nĩ njũĩ Maragwa thĩinĩ wa Murang'a nĩkuo kwĩna thĩna wa maĩ gũkĩra kũrĩa kũngĩ. No mbara ĩyo mũraigua, I want to say, ndũgamĩte ha platform-inĩ ya gũkũ Maragwa ndĩngĩtũma wĩra ũrutũke, lazima iishe mara moja. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya.
Tugitigana na icio kuma Murang'a tuthi Laikipia na aikari a itura ria Rwai mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia ni matungirwo ni kimako kiroko kia umuthi thutha wa gukora njũa mũgwanja cia mahiũ itetwo barabara-ini. Kuringana na aikari aya, ũici wa mahiũ ni ũtororoketie na gĩkĩro kinene na muno kaunti-ini cia Laikipia, Nyeri na Meru, na kuria mahiũ maya maracoka gũthĩnjwo mathaa-inĩ ma ũtukũ na nyama ikenderio mũingĩ ũtarĩ na ũmenyo taũni-inĩ ya Nanyuki. Ciĩko cia ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ya Laikipia na ũthiĩte na mbere na kuongerereka ona thengia wa thirikari kwĩhĩta kũng'ethanĩra na arĩa maratabania ciĩko ici. Ũmũthĩ aikari a itũra ria Rwai taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia marokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora njũa mũgwanja cia ng'ombe itetwo mũkĩra-inĩ wa barabara. Na ng'ombe iria nyingĩ mũno ithĩnjĩtwo nĩ cia atimia arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao mendigwa. Ng'ombe ĩyo nĩyo mwana mũtumia ũcio athomithagia nayo, na tondũ na hinya wa kuma nja kũgitĩra ng'ombe ĩyo na andũ marathiĩ na bunduki, ng'ombe icio igagĩtuĩka nĩ ciathiĩ na nĩ ciathiĩ. Aikari aya nĩ maugĩte ciĩko cia ũici wa mahiũ nĩ ciĩhĩrĩire mũno na gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ arĩithia a mahiũ. Hawa wakora ambao wanachinja hawa wanyama hawapeleki kwa kichinjio, wanachinjia hapa msituni ama kwa manyumba yao. Kuringana na aikari aya, marekũĩra ũici ũyũ gũkorwo gĩtabanĩrio kaunti-inĩ cia Laikipia, Nyeri na Meru, na thutha ũcio mahiũ maya magathĩnjĩrwo itũra-inĩ rĩrĩ mbere ya nyama ciacio ciendeirio mũingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki. Naweza kuwa mbuzi yako umefungia mahali, ukirudi jioni unakuta hiyo mbuzi hata hakuna pale mahali ulifungia. Na ng'ombe icio irathĩnjĩrwo area ĩno ya Mũkĩma, Matanya, nyama igekĩrwo pro box zienta, na andũ arĩa marahũthĩkana na ũhoro ũyũ nĩ makĩria ma andũ ta 50 na mũno marauma ijuga. Aikari aya rĩu nĩ mamenereirie maabitha ũgitĩri nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ magondereire wĩra-inĩ wao, kuona thengia wa ekũĩrwo aya gũikio ngono macokaga kũrekererio na matikinyagio igoti-inĩ. Leo turoria DC wa Laikipia na Nyeri mokire meke inventory ya ng'ombe iria ciyĩtwo. Haha Rwai nĩ herigĩte gũthĩnjwo mbũri 70 cia mũndũ turamenya. Harĩa Mũng'ethe nĩ herigĩte gũthĩnjwo mbũri 70 cia andũ turamenya. Nĩ turoria thirikari na AG mũno Inspector General wa Police okire. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ndĩkaregerie mĩkwa yayo haro-inĩ ya kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũici, ũndũ ũmwe na kũũrio ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya kũhukia wendia wa nyama itakinyanĩirie ikĩro cia kũrĩo nĩ andũ na ũrĩa kũnyitĩkana atacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho hatarĩ kufushia. Kama ameiba nini, akipelekwa mbele, wacha tafadhali afikishwe katika mahakama. Kuna sheria ya nchi ambayo inafunga wahalifu. Tugakĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tondũ tũtirĩ na hinya na tũtirĩ na bunduki-rĩ, tũgwĩka atĩa? Twĩtĩkĩrie tũthũmũre nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ, ndũgagĩbacie mĩtambo. Before starting a journey, ensure you're well rested and take breaks if tired. Remove stalled vehicles from the road as soon as possible. Always place proper warning signs to alert other motorists. For your safety and that of other road users, look out for road signs all along the road. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Kwanyu mũrairi atia? Tũraithie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Watu nĩ okinyira 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono
gũkũ metumia. Kuma gũkũ kaunti ya Nyeri ũrĩnyitanagira nanie Wahu wa Ngugi. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niyo wainaina wa Kiarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanĩka. Tũrarimwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria oro ringi uyu ni Mutamburuko wa Mohoro. Uhaguku wa ugitiri gicigo-ini kia obunge kia Naikuru ya ithwiro ti undu mugeni kuri aikari ya gicigo giki kuona gikundi gikirire mukana gia confirm nikio gikoretwo na mirimirumu ya kwagagia aikari a matora ngurani. Aikari maugite ni kumana na wagi wa ugitiri mwena uyu nginyanagia hori biashara matiendagia kuigithia na kuria nginyanagia thoko ya roda iturite itakurutirwo wira kuona andu ni metigagira gutharikirwo ni toici. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Naikuru Wanjeri wa Kariuki niwe na riboti ino. Gikundi gikirira mukana gia confirm tiritwa igeni matu-ini ma aikari agicigo bunge kia Naikuru ya ithwiro kuona gikundi giki gituragia aikari ana heho na wagagu muingi kuona nyanake ici cia gikundi giki ikoretwo igitharikira andu na tuhio na kunyita atumia kia hinya. Ni kumana na thina aikari ya maugite cigana ni cigana na riu moretie atongoria aikiro ngurani kuingirira na kuhitana na gikundi giki Kenya na keici nginyagia thayo ucokererie. Ni mafio orona mawira ni mararema ni tondu turathie mawira-ini no ugicoka gwaku ugakora anake ni mokire na ni mahaicire nyumba gwaku na maiya ni tondu maraiya muthenya makaiya utuko. Turi o handu hatika-ini tondu waiguo to muthi ndie kuria tukurara ni undu uria tukuonio nyoni wa kang'ethe. Atumia maugite matingituma thabari maria aiki ni gwitigira gutharikirwo ni nyanake ici kuona amwe yao manekora moko-ini ma itoi ici na kunyitwo kia hinya na amwe yao matigitwo mari na nguraro njuru. Ona ni maretigira ni tondu orona uripo yani ni mararipwo orona atumia uguo ni tungihoya mututeithiririe ni tondu gukuronda gutire na ugitiri wa kuigana. Aikari aya makiuga thirikari ya kaunti ya Naikuru ni ibatie guthingata tabarira ngurani makiria kwarahura thoko ya roda na ari ihingura miake ya mawira kuona mbeu njithi aingi meingiranagia na waganu ni kumana na wagi wa mawira. Guku nikuo anake makomaga nginya ona thoko ni taya iru indo ciothe twageria kwanirina twageria kure proposal gutiukagwo. Thoko turahinga tene ugekora yani orona kiumira no umagaririo ni tondu uhaguku withi fiu. Oho makiorota maabitha borithi ni kiria marauga manyitanagira na nyanake ici kuria monganagia mbeca kuma kurio. Tutire gwa gutinda tutire gwa kurara tutire gwa kumagarira ni tondu wa thina wa insecurity. Riu gibaru wa kinene ari kuri maabitha ugitiri matongoretio ni kamishna na kamanda wa kaunti ino hari gutigirira gikundi giki ni kiahuka kaimana. Profesa witu Kidiki ututeithiririe na ugitiri ni tondu kundu guku ni kurehete thina. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma wadi ya Kaptembwa gicigo bunge kia Naikuru ya ithwiro kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Muthia murugamiriri munene wa kambuni ya wendia wa migunda ya Lesedi niwe Geoffrey Kirago nierekereirio ni igoti ria Thika thutha wa gukorwo ahingirwo kwa makiria ma ciumia igiri. Kirago arekereirio na bodi ya ciringi milioni 5 na kindu kingi kia muigana ota ucio kana muigana wa ciringi milioni 5 mbeca farifari. Mwandiki witu Matthew Ndungu na riboti ino. Thutha wa guikara Kenya kwa makiria ma wiki igiri, murugamiriri wa kambuni ya wendia wa migunda ya Lesedi riu nierekereirio akihumurwo ni igoti ria Thika cira-ini uria koirwo kwigwatira mbeca na njira cia maheni.
Mucirithania munene igoti-inĩ rĩa Thika Stella Tabo nĩ wathanĩte kĩrago arekererio na bodi ya ciringi mirioni 5 na kĩndũ kĩngĩ kĩa mũigana ta ũcio kana mbeca baribari mũigana wa ciringi mirioni 5. Kwa hivyo kama ni bond ama title ama ile security ataleta iwe ya 5 million. Atabo nĩ athanĩte kĩrago neane passport ciake ciothe kũrĩ igoti nginyagia cira ũrĩa thitangĩirwo tuithanio o ũndũ ũmwe na gwĩkinya kũrĩ mũthuthuria wa cira maita merĩ o mweri. Kama ako na passport yeyote 1, 2, 3, 4 zote ziletwe kotini mpaka hii kesi isikizwe na koti kutoa uamuzi. Nginyagia rĩrĩa cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 18 mweri ũyũ, kĩrago rĩtio kwambĩka mĩtaratara ya kũrĩha andũ arĩa mamũthitangĩte thutha wa mawakiri ake kwĩra igoti nĩ eharĩirie kũiguana na mũthitangi nja wa igoti. Inawezekana mshtakiwa na walalamishi kuelewana, na kuelewana ni kulipwa tu pesa zao kama itafika hapo, na hilo ndio jambo la maana, kwa sababu hata afungwe ama asifungwe, la maana ni yule mlalamishi alilipa pesa yoyote kwa jambo fulani apate pesa zake. Igoti rĩrekereirie kĩrago thutha wa wabici ũrũngĩrĩru wa mĩtugo kuga ndĩrĩ na itũmi cia kũgiria rekererio. Cira ũyũ ũgĩtanywo gũthikĩrĩrio tarĩki 25 mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Let us take advantage of what is here to settle everything that you may have. Kuma igoti-inĩ rĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩwe Mwangi wa Nyaga nĩ eranĩire gũtigĩrĩra thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yaheo rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩake rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena wa Karaũ, Nyaga ũrĩa ningĩ nowe MCA wa Kaimbaga acakaĩte kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrakoretwo ĩtigĩtwo na thutha makĩria harĩ ũkũria wa matũũra nĩ ũndũ wa ngũrani cia kĩũteti iria iragũmĩire atongoria a hau kabere. Rĩrarĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩratabanĩtio nĩ MCA wa Kaimbaga Mwangi wa Nyaga agĩcokeria aikari ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhe mweke wa kũmatungata. God bless you so much as you come. Nyaga ũrĩa nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Nyandarua augĩte nĩ eharĩirie gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria wa ndini ya Kaimbaga na makĩria kũhũrana na thĩna wa maĩ. Ndeto ciĩgiĩ maĩ mĩaka 5 thĩinĩ wa Kaimbaga it will be a gone case. Mati maũndũ magacokerwo na gũtirĩ mũndũ ũgeka campaign na ndeto cia maĩ tondũ nĩ ndĩrona kũringana vision na meciria makwa kũrĩa ndenda gũkinyia Kaimbaga nĩ gũgũkorwo na maũndũ mega andũ mekũnyuĩra maĩ mĩciĩ-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu Nyaga akĩũria MCA a Nyandarua kũgĩa na mĩhaka yao ya wĩra nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maramũrĩka mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari ya kaunti ya Nyandarua, mĩario ĩrĩa ĩtĩkanĩirio nayo nĩ MCA arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. No ihinda rĩrĩ atongoria othe nĩ metĩkĩrĩte atĩ nĩ wĩra wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrutwo nĩguo Wanjikũ ndakerire kĩrĩa gĩatũmire athurane. Mĩaka ya nahau kabere gũtũrĩte kwĩna mbara thĩinĩ wa kaunti itũ, no nĩ ahotete kũrũgamia kaunti itũ na njĩra njega, gũkaga mbara, kaunti yako nĩ ĩraruta wĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa bunge ehoreire nĩ kũhota kũruta wĩra. Tabarĩra ingĩ iria Nyaga eranĩire gũkinyanĩria kũrĩ aikari a wadi ĩno nĩ waki wa barabara o hamwe na gĩthomo. Aikari nao makiuga mena mwĩhoko atĩ rĩu wadi ĩno nĩ gũkũgĩa na ũthii wa na mbere. Kũndũ gũkũ nĩ kũrabatara ona anake manyitĩrĩrwo monio ũrĩa magĩrĩire gũka hamwe create cottage industries tondũ thikũ ici mawĩra nĩ marathiĩ makĩagaga. Ũrĩa tuona atongoria aitũ a Nyandarua manyitanĩire hamwe nĩ tuona atĩrĩrĩ ona korwo no ũmwe witũ ũgwĩte rũĩ no mahote gũcokanĩrĩra na tũmũnyitĩrĩre. Gavana wa Nyandarua Kiari Badilisha, Senator John Medho, Mũmbunge wa Ol Kalou David Kiaraho na mũrunawe wa Kinangofu Kwenya Thuku nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa marahumbĩte riri igongona rĩrĩ. Nĩ ngoretwo mbunge mĩaka 5 ĩrathirire na ndionete maũndũ marĩa rĩu ngoretwo ngĩona
unyitanĩri mũnene wa county assembly. Na mugambo mwe atongoria aya nimetikanirie kunyitanira niguo kururumura tabarĩra iria ikwamĩte kuma kuri thirikari nene, mĩario ĩrĩa ikindiritwo ni atongoria a ndini. Ndĩrenda ithuĩ ta atongoria a Nyandarua county tunyitane twarie rũthiomi rũmwe tuhote protect Mohoro wa mabarabara marĩa mambĩrĩirie kaunti ĩno itũ ya Nyandarua. Leadership ya governor witũ badilisha na our majority leader in entirely nĩ tuona twĩna bunge ĩgũtwara kaunti itũ na mbere, na maũndũ na marĩa mekĩkĩte matanatũra no tũramamenya na mangĩ matwĩrĩra twamenya atĩ maũndũ macio mothe nĩ megũkinyanĩra nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra kũu kwao, na that solidarity nĩ twagĩa na wĩtĩkio atĩ kwĩ maũndũ mangĩ mega megwĩka na macenjie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Nĩ ngatho Ngina wa Wadurwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo nĩyo yatũnĩkĩrĩria gĩkũnjo kĩa mbere. Nĩ tũgũcokereria ona twakĩrĩkia gũthũmũra nĩguo tũkĩhote kũrika iharo-inĩ citũ thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Ndũgagĩthi kũraihu. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Tugicenjie riu tuingire iharo-inĩ citũ nĩ mbĩtĩka iharo-inĩ na ikereka rĩa kerĩ rĩa mathako ma kuonania icoka gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro maratanya gũtabanio tarĩki 7 mweri ũyũ mwena wa Rupas Center kaunti-inĩ ya Uasin Gishu taũni-inĩ ya Eldoret kũrĩa makĩria ma athaki 300 meyandĩkithĩtie kũnyita itemi. Mbĩtĩka ici na iria irehete hamwe athaki kuma ithũĩro rĩa Afrika itanyĩtwo kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ ũmenyereri wao wa mwĩrĩ hamwe na kũingĩhia ũrũmĩrĩri wacio gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na tabania majaji ikereka rĩa mwaka ũyũ
riumite mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda na Tanzania nĩguo gũtigĩrĩra harĩ na waragania njĩra-inĩ ya gwetha mũhotani wa ciringi mirioni 2.4 thĩinĩ wa ikereka rĩa 14 iria igathakwo. To perform better, because looking at myself, I've done a lot of improvements and I'm rooting for a higher position than what I did last year. We are hopeful to have over 300 participants for our edition this year. We have also added in on the award prize money. We will be giving a cumulative amount of 2.65 million across the 14 categories of bodybuilding and physiques. And we also have the anti-doping agency this year, just to make sure that we have clean competition. And actually we have a campaign dubbed Mkojo Safi, Hela Safi for the competition. So we are coming in to train in terms of health and in terms of medication for issues like sprains and strains. And this event throughout will be part of it, so that at least you can look forward to be a successful one. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ arugũrĩtie ngucanio cia gĩkombe kĩa Governors Cup kĩrĩa gĩkambĩrĩria tarĩki 14 mweri ũyũ gĩkuruhania timu cia anake na airĩtu na itanya rĩa kũhukia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui wa njohi ngananie gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno. Nditimũrano ici ikambĩrĩria gĩkĩro-inĩ kĩa wadi kũrĩa timu ciothe iria iranyita itemi igũthiĩ ciheranĩtie nginyanagia gĩkĩro-inĩ gĩa sub county na thutha ũcio ithiĩ gĩkĩro-inĩ gĩa county gwetha mũhotani ũrĩa ũkainukia gĩkombe. Uniform cia gũthaka hamwe na kĩgĩna gĩa gũthiĩ na mbere na kwagĩrithia mũthako wao. Oho county ĩno ĩrĩ na itanya rĩa gũthugunda hamwe na gũteithĩrĩria taranda iria irĩ matũra-inĩ nĩguo gũthondeka timu iria ikarũgamĩrĩra county ĩno. Tuna challenges na haria ground ni bumpy, alafu hatuna hizi maballs za kutrain, lakini sisi tunakubali opponent ameshinda 1-0 na ni blanda yangu, lakini next time nitoka rekebisha. Governors Cup ĩkwambĩrĩria date 14 of October, 2 weeks to come ĩkwambĩrĩria Kiambu yothe na ĩgũthia mĩeri 3. We are trying to fight drugs through sports so that we can make our young people busy, and also trying to expose their talent, giving them a platform ya grow their talent, because we also want to bring some scouts waweze kutap the best talent by giving them a platform to come and show their talents. Tunataka kuchukua the best talents in every ward, in every part, in every village of our county. The best talent, we incubate them, train them, give them the necessary resources so that we can have a team that will participate in the region. Dia mũgwanja ya mbĩtĩka cia rigi nene ya Ngeretha iratanywo kũinĩkĩrĩria ũmũthĩ na ngucanio gatagatĩ ka Fulham na Chelsea cihanda thaa 4 kĩharo-inĩ kĩa Craven Cottage. Fulham marũgamĩire namba 12 mũrũgamo-inĩ wa metha marĩ na point 8 thutha wa kwĩmathĩra ũhotani maita merĩ, kabati maita merĩ hamwe na kũhotwo rita rĩmwe. Chelsea nao marĩ namba 15 marĩ na point 5 kumana na mbĩtĩka 6 iria mathakĩte. Ya mũthia timu ici igĩrĩ gũcemania rĩarĩ mwambĩrĩrio-inĩ wa kĩmera gĩkĩ na kũrĩa Chelsea yaumire na ũhotani wa bao 2-1. Hey,